ABC ndakora riu igoti ria thuburimu rigituika ati ni riaritie rikauga Akenya kuma riria gwatuikire ni kwagia na ithurano itaraiitikiranio ikigia na mathina nikio gitumite Akenya aingi muno meyurie ona kana IEBC ni irathurirwo ni gukorwo ikiruta wira na wigiririki. Ndakora jaji aya aria maratariria na makauga ati ni gukoretwo na bara njukaniriro ateti magokira commissioners oro ndumwe na kuingirirwo kiuteti kwa maumirira maithurano no ndu uyu ni utumite Akenya matigwo na ciuria. Ndakora jaji munene kana Martha Koome mena mundu gwitwo Justice Philomena Mwilu, Njoki Ndung'u, Smoking Wanjala, Isaac Lenaola na William Aoko ni maraugire ati uhoro wa njatukano gatagati ka Mukenya gatagati ka muikia wa kura na uhoro wa IEBC ni ukoretwo ukiri na gatithio no ni kuragituika atiriri ni gukoretwo na mathina maingi muno maria makoretwo magithie thiini wa ithurano. Ni ukuririkana hindi ya mwaka wa 2007 2008 ria twagwire na ngahia cia thutha wa ithurano ni kwageire na commissioner ya togwo ya Krigla iria kuragituika ati no yakorirwo igika uthuthuria mwaka wa 2022 ni ukuririkana uhoro wa githurano na ugituika ni kwageire na petition cia twarirwo no ndomwe utumite Akenya morwo pio ni mwihoko ni uria njira ci ituikaga ati riria ona kuratuithanio macira maya ni kwagaga uigiririki. Riu ni makoretwo makiuria ateti tigai gucoka kuingira IEBC rekei iyathe ni muratuma yage hinya na mugatuma ona Akenya morwo ni mwihoko. Ici ni itariirio hakatathini egaka agakeri na ni uhoro wa Akenya na gutuika matiri na mwiko nona kukura kwa IEBC ni ndakora macoketie na makauga ati gutire na uhoteteku wa githurano tuthiite kia mwaka wa 2027 gutuika ati ni gikaio ni ukurikana ni kuri na atongoria ateti aria makoretwo me mwena wa thirikari marauga ati ona kura ciaga gukaigana Ruto no agacoka tamu ya keri. Riu ni ndakora mundu ugwitwo Tata Mukwana uni commissioner wa IEBC ni arataria na arauga atiriri mitaratara iria tuigite wikia wa kura gutikagia na mathina ta macio magutuika ati angikorwo mundu ngi ni akahotana ati no nginya Ruto agatuika ni hotana na araragia thini wa session imwe arauga ati ni watertight hati hatire handu hangituika ati ni akagia na mukana cia katathiga gatatu ni ndeto cia kiha. Riu ndeto ni irihithuritio ati thimu ya muhunjia ogwitwo Paul Mackenzie ni onanitie ndumiriri cia kuma o mwaka wa 2020 akira Akenya maume kwao matige githomo matige kuria na kunyua mathie kunginyagia maume kanitha-ini kuria mari mathie werũ-ini nigetha mahote kweterera icoka ria mwathani. Ni arauga ati riu ndeto iria irugo kana ihithuritio iratuika ati ndumiriri icio iria ironania uria ahenagiriria acirika ake ni irotariria ati kuronekire ndumiriri 74 kana page report ya page 74 magana matandatũ ma 58 cia WhatsApp iria arera arumiriri ake umai tuthie werũ-ini tukahoe twetere mwathani. Ni ndakora ona mutaramu wa ciana agitariria ati ciana iria irarutirwo kuringana na Dr. Florence Mweni iria ciahonokirio ri ati guoya uria cienaguo uhoro wa meciria kuona ikuo cia ciari ao kuimwo irio na kuherithio ni itumite magie na mathina maingi muno ma meciria tondu wa Shesheni hakuhi nawe.